njuge mwana uyu ri ni ari neanaga ndumiriri njega na ni ari neanaga ona ria bururi wari tuha Ngai ni ari mwaragiria akaneana ringi ndumiriri ingirehe kionia kia bururi o toria twana neana no ria wanengera ndumiriri kana ni nditu kana hana atia ukamiheana we hana atia na Ngai ni akumariria na mone mitandao eno na ni njui ni eguthikiriria ndumiriri yaku na ni ngwenda kumwihoya mweshimiwa Rigathi Gachagua no ni tukwendete ni njui ni mundu wendete Ngai na njuge Ngai wa moya kurathime no nyende uthikiririe mwana uyu na ndumiriri yaku ndigatuike ya gwetha mbeca nona ati ni umirire na guku na ikuru wathi na guku wimenyerere muno tondu angi no mahorie njata yaku na angi no makunengere mbia uriganiro mugambo wa Ngai uria uraiguaga wanjirie gwika atia guthama. Yes, gatho cia mwanya muroreri wa Castro Media, Murori TV, DJ Sony MTV na guku kwa Kikuyu Star TV. Ni twacokereria o ringi tugukwirite ni tuguka haha nigetha tukorwo tukiaranirie na our prophet haha, the youngest prophet in Nakuru County, na tukwirire tucerire guku mwena wa Bahati guku ni Naikuru nigetha tukorwo tukiaraniria na our prophet haha. Twina prophet Maina wa OTC ni twamuheire rugano rwa kahiga kariria twokire guku na akiuga no ende gukona na nikio tuoka nake nigetha akorwo akimenya taringi agi support kana gaka atia tondu no kahika nini tukorwo tukiaranirie nao nigetha tukorwo tukimenya hihi maundu makihana atia. Agikorwo duonete video iria twekire ya mbere no coke hau thutha hanini twina video iria twekire ya mbere ya prophet the youngest prophet agituhe urathi na ni atwaheire urathi nginya wa Rigathi wa Gachagua na nikio twoka muthenya wa muthe tukorwo tukiaranirie nake nigetha tuone maundu uria maguikara. Agikorwo nduri ura subscribe gakoya na gitio usubscribe uhinye notification bell TV ici ciothe nigetha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kwerorera nie Geto Timo Castro na tukwamba ndiwe kana tukwambiriria na prophet Maina wa OTC wambe utuhoere ta uria ari mutugo witu nigetha tugithie na mbere. Asante. Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe ni twagutia Ngai na twakwambararia ni tondu wa gwitikira mwathani guturehe kaunti ino ya Naikuru mwathani ni twagutia baba na tuigane wagirire tondu wa gutumenyerera na riu Jesu ni tukite mucio mwathani amuthingu ni turaiga baba witikire gukigia hamwe na ithui ni tondu ithui no kugweta twagwetire we nae wakinyaniria na riu Jesu kongona kia matwini tondu wonete mucio ithe witu baba kugie ithe witu na tawa wotungata mwathani ni twakuhoya Jesu witikire ithe witu guka nigetha mwathani uria wothe tungiaria na uria wothe ithe witu tungikuhoya witikire kuigwa mwathani ndukareke twitongorie undu-ini ono mwe baba nikio twakwirwo tuhe roho waku mutheru atutongorie mwathani na atuonie uria tukuga mwathani ni tugutia ritwa riaku na tukwambararie ni tondu ithuĩ tutikwenda gwitongoria twahoya hinya waku na hoti waku ona uge uria umanite na kuriwe ni tondu wi Ngai mwega mwathani tukite ni tondu wa mwana uyu uguo ukoretwo ukimwariria baba na ria ithe witu ndaiguire undu ucio turaiga ni tuguka undu uria ingikwira mwathani ni umumenyagirire mwathani ni njwiria uhoro waku ithe witu uraheano ni kuri thu nyingi ciarahukaga baba Jesu kiongona kia matwini ndaguthaitha mwana uyu kira wikirite thiini wake gutire mundu kana kindu ithe witu gikahoria mwana uyu ithe witu ni egugutungatira mwathani na witigire kumutongoria ni tondu wi Ngai mwega mwathani ndukanareke agetigira akiheana ndumiriri kana akiaria kiugo giaku baba nawe muteithagie mwathani ukamugitira kwi mauru mothe mugitagira ithe witu nigetha agithie kwaria aragie eno saba mwathani ukimuhe ndumiriri cia andu ukimuhe ndumiriri cia bururi mwathani twamwihokithia o ritwa riaku o ria rina hinya na uhoti weka utaugo mwathani ngumo no gociro gucokerera ni tuwi ithe witu twagwitana macio manini tuwi kwi maingi ithe witu tungibatara gwitana mo no ni tondu wa wega waku na tha ciaku mwathani no ukuhingia thiini wa ritwa ria ithe Ngai ya Muriu na Roho Mutheru twahoya na twetikia
Amen. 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 So my boy, naweza taka usalimie watu, uambie unaitwa nani, kuwakumbusha tu juu wengi wamekuona, uwakumbushe unaitwa nani alafu tuendelee. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Merit Sanfan ama Young Boy, mwimbaji wa nyimbo za gospel. Hii jina Young Boy nimeona ulituelezea last time Young Boy, unaweza tuelezea hii jina ilitoka wapi? Hii jina ilitoka wakati nilifikishia Ruto ujumbe, hapo ndipo nilipata hii jina Young Boy. Ni Ruto alikupea hiyo jina? Hiyo jina Young Boy ni Ruto alinipea. Wow. Wakati tulikuja hapa kuna ujumbe ulikuwa unakukula sana. No. Ujumbe wa Rigathi Gachagua. After tumerecord video na tumerelease hiyo video, hiyo ujumbe sasa iliacha kukukula sababu ulikuwa umetuelezea wakati uko na ujumbe huo unaleta shida sana, unagonjeka. So unaweza taka utuelezee after sasa tumekuja hapa kama hiyo ujumbe bado inakusumbua. Saizi imetulia kiasi tu. But iko masaa inachipuka, iko masaa inatulia. Pengine mtazamaji mwenye haelewi, maybe amekuja kwa hii video hajaelewa inakusumbuanga na njia gani, unaweza waelezea kidogo alafu ndio tuende sasa kwa prophet. Inaniumanga kichwa, nasikia mwili yote, nasikia uchungu, chovu hivi. Hadi nikiwa shule inakuwa like inakuanga hivyo. Mutungatiri ndoria Merit ciũria icio nigetha umenye uria twakweretheire tondu nitwakwirire uhoro ucio na ukiuga no nginya tuke muthenya wa umuthi, na no nyende riu ukigeithie mwiroreri arafu riu tugithie na mbere. Okay. Thank you muno mwiroreri witu, ndakugeithia na ngethi cia andu a Mwathani ego Prophet Maina wa UTC na ngoro yakwa ni njega na ina thayo. Na riu nitugire tuke guku utoria twakiriire andu mitambo-ini nitugwetha ihinda tuke. Nitugikinyire gatene no gukiuma na maundu mangi maingi muno bara-ini na maundu maria matakiagaga, no Ngai witu ni mwega tondu nitwakinya. Mbere ndakena muno ni kuona wira uria mwarutire niguo tumite tumenye mwanake uyu tondu tutingiramuwi, ni murutaga wira mwega muno, murathimo ni Ngai. Amen. No kurigi kwana korwo thu ciana mumena kwi undu mwikaga Ngai agakena. Ni ndonire rugano ruria mwekire ro mwana uyu mukindariria, ndacokire ngirora tondu ukindariria ndiarorete yonete, na njuge ugo mwana uyu ndaiguire akiaria noguo arauga. Wa mbere kihunjio ri na ndumiriri ya mugambo ri icio ni indo igiri tofauti, no andu matimenyaga, na nikio kiugo kio ni kiri hinya, na ndumiriri nayo ya mugambo wa Ngai ni ri hinya wayo, no andu matire ma understand. Na kioigo mwana oiga cukuru ni aturagwo ni mutwe, mwiri ukarehe thina. Kabo uyu riu kwina ihinda, kwina mitandao kuramenyekana, murathimo kuoya mohoro gukamenyekana uguo. Nie ria ndaheagwo horo ndi munini ri, nie ndiari na mundu wa kunjerethera wagiro kugera haha kana niki kiu, nie nderagwo ndi muguruki. Huo ni ingiatwarirwo Mathare. Nona no nto thini wako kwari na mwito wa Ngai na nyumba itu yari ya njohi. Koguo kwani no mathamaki maigana matiaiguanaga. Na igio ria ndohire kiremba nderirwo cagura maundu maigana kuruta guthama guku kana kuruta kiremba. Nie ngicagura gwika atia guturia kire, nie ngatungatire Ngai githama nderire tondu utungata uyu ri ndukoragwo uyu muhuthu na ni uhinyagiriria mundu. Taru undu uria mwanake uyu araririo ni Ngai, undu uria uramugia muno ri noguo araigua ndumiririo ikimwamba ri, ona muciari wake ndangimenya ona angimutariria, ona we tha ici angigutaria ona ataririe mwiroreri ndangihota yani ku understand mwana ucio arauga atia, tondu ria Ngai arariria mundu no iguaga kwina ruhonge urakwariria na kuthini urakwira ati ni ma Ngai no wanjira undu uyu ndathi kuwira andu ri mekuoya atia, mekuona ta ndiri o mwana, mekuona ta itaramenya uria ndirauga, nona kuguo undu ucio ugakurira na kuthini. Nikio ona ni ndanjire kuheana unabii tene, no ni waikara muno ugikamenyekana niki tondu andu aingi matiokagia unabii, nona na marikia kuyukia ri haria hahingira ri ha makenia ri maticokaga
na thutha kuria undu ni hahinga ri twagiriirwo twike atia ko nie njuge uguo mwana wa rauga niguo na nie gikeno giakwa ni ati ni ndina gikeno kiingi muno kuona ati nitwaciarirwo munabii utaroikaine riu ona na mangiaga kunjigua maigue mwana uyu ndumiriri ya Ngai bata ni atia bata ni kinye toro kuria andu moragia no hego ndumiriri riu uyu ri niona ndie ndamuona niona ndie ndamuona mwana uyu ndamuona umuthi na ndeto iria araria kana ndeto iria ndaiguire aria video-inĩ ĩrĩa mwekire niĩ nĩ ndaiguire Ngai andeithia biũ mwana ũyũ ena Ngai na kĩheo gĩkĩ rĩ nĩ kĩrabatara kũmenyererwo mũno na kĩheo gĩkĩ nĩ kĩrabatara kũhoerwo mũno tondũ rĩrĩa wĩna kĩheo nĩ kũrĩ maroho maingĩ mũno magũthiũrũrũkagĩria na marũaga nawe nona ona nĩ gũkora kinya ciana cukuru nĩ irakũmena bila sababu nĩ gũkora kinya arimũ nĩ marakũmena bila sababu no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kinya kĩratũma uigue kinya tongiuga ona cukuru yo ndũgathiĩ nĩgetha ũgeke ũrĩa Ngai endete koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ nyũmĩrĩrie mwana ũyũ ndĩmwĩre igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ ũgũthiĩ kũnene na ndũgetigĩrage ũkĩheana ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri ndũkanathiĩ gũthaka nayo na ciana na kũu ũikare ũguo ũikaraga ũmenye nĩ Ngai ũgwĩtĩte na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ũreke kĩgocithie Ngai nĩguo kũrĩ wanatwara ndũmĩrĩri makaigua na makona nĩ kwahinga na ũndũ ũcio magacoka makaũhũthĩrĩria tigana nao tondũ kwĩna mũthenya ũrĩkia no marĩũka ũgwetha tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩũragĩra kana yarĩtio mĩaka ĩigana mwana ũyũ no gũkorwo kũrĩ andũ aheire ndũmĩrĩri no nĩ kũrĩ andũ magoka kũmwetha hĩndĩ ĩmwe waige ta nĩ njetherwo he mũndũ warĩho kamwana karĩ kanini gokĩte obici gakanjĩra na rĩu ndigwĩciria nĩ mũndũ mũnini ũguo no akorwo mũndũ ũrĩkĩtie cukuru na kana no akorwo mũndũ rĩu ũrorete kũgĩa na mũtu ingĩmuona atĩa tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩũragĩra kĩrĩa ingĩkwĩra usikuange na haraka wewe ukisema kitu hata kama hawatasikia wewe usikue na haraka lakini siku ya huyo ujumbe itafika twĩ hamwe koguo wewe umagĩrĩrie ũkagĩa na hinya no kĩhoka Ngai nona cukuru thoma wakinya nĩ wĩra wa Ngai ruta na niĩ nĩ njũĩ mwana ũyũ nĩ egũthiĩ kũnene ũyũ nĩ egũthiĩ kũnene na wĩkũigua ndakwĩra ũguo niĩ Ngai ngwĩraga niĩ Ngai anjaragĩria ũguo tũraria nawe na ngaigua ngĩteithia ũhoro wa mwana ũyũ na nĩkĩo ndakwĩrire mwana ũcio ena Ngai nĩ tũgũthiĩ na ngĩtĩkĩra no korwo hatiarĩ na ũhoro wa Ngai ona ndingĩatindire ngĩkwĩra nĩ tũgũka kwanza ona ndwetĩkirie nine rũgano rũrĩa ndakũheaga wanjĩrire tigĩra hau ũcio nĩ Ngai waragia nĩguo ndakwĩrire koguo niĩ no nyende kwĩra andũ arĩa mũkoragwo online tondũ amwe nĩ matũthikagĩrĩria magatũhe gĩtĩo mũno na angĩ nĩ marĩ matharau mũno wona mwana ũyũ akĩheana ndũmĩrĩri thikĩrĩria angĩkorwo we ndũrĩ mwĩte wa gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri kana ũhoro wa Ngai ũrĩa angĩkorwo akĩheana tondũ no arĩrio na njĩra nyingĩ no arĩrio na kĩroto no arĩrio na kĩoneki kaba niĩ niĩ ndanakĩhũrwo nĩ nyũmagĩrĩria mwana ũyũ ndakahũrwo na ndakarĩrio ũru nĩgetha mbeũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake kwa gũkorwo nĩkĩo gĩgateithia itũũra rĩrĩ kwa gũkorwo nĩkĩo gĩgateithia bũrũri kwa gũkorwo nĩkĩo gĩgũteithia mũthamaki ũrĩa wĩho kana ũrĩa ũngĩ ũroka koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ Ngai witũ ateithie mwana ũyũ na tũkĩingĩra hau kamũiria aria rĩ nĩ wega rĩmwe tũkaroraga maũndũ kũringana na ũrĩa makĩhana nĩgetha nĩ wega kũroraga maũndũ ta thoma karaini gaka kauga 6 ũyũ nĩ Samueli wa mbere 3 mũhari wa 6 irie rĩngĩ mbere ĩyo koguo gagĩũkĩra gagĩthiĩ kwĩ Eli gakĩmwĩra atĩrĩ ĩniĩ ũyũ haha nĩndoka tondũ nĩ wanjĩta no Eli agĩgacokeria atĩrĩ mũriũ ndinagwĩta coka toro amba ũrũgamĩre na ũnyitĩre ndĩkehinge rĩu nĩ waigua haha maandĩko ũrĩa marauga Samueli rĩ
ndaumite aririo ni Ngai ringi ona ndoi Ngai aragia atia na ndaiguite aiguite mugambo wa Ngai no mundu gwito Eli nigetha Samueli aririo ri Eli ni akinyite ihinda ria gukura na maitho make makanjia kura ni kuga atiriri nyungu ya Ngai ri ndiaga muteng'uri no korwo ringi nguringithania uhoro ucio naki tuge Eli ni ehera no Ngai ni arenda ithenya riu ri rigie na mundu ungi wa gutungataga ni twehererio kindu kina no Ngai ri ni arenda kuneana mundu ungi nigetha anyitirire undu ucio ni tore gukiheragio gavana keherio hakareho munini wake akanyitira ithenya ririku riu nake Eli ri we ni amenyerete kuigwa migambo iroto maundu maingi ni amenyerete tondu ona akiri muthinjiri Ngai no ni akinyire handu agikura na maitho make makianjiriria kura no nake Ngai akiariria mundu gwito agita mundu gwito Samueli na mugambo na kio waiga thoma waiga Samueli kamwana kau koguo ari oro kamwana ta mwana uyu nona ari o kamwana na kiundu ndaiguite mugambo ri riria etiro ri eciririe ni Eli weka atia wa mwita agitengera tondu ndaiguite mugambo ringi koguo njuge mwana uyu ri Ngai ni amuteithitie na akaigua mugambo na mugambo ucio ugoka na rita ria mbere na atari aririo ringi na agatwara ndumiriri kuri athamaki na undu ucio kahinga ucio ni undu wa gukenera Ngai muno nona agitana nake riria etiro Samueli eto atengera athi kwi Eli ri akimwira asa ni ndigwitite tathi ukome agicoka agithia kirigirira ugithi thomete uhoro ucio ri etiro ria mbere ria keri ria gatatu kinya handu eriro ni Eli atiriri riu ona waigwa mugambo ri tarorari-ini ya kenda koguo agekera atiriri coka toro na agwita ringi uga atiri aria mwathani ndungata yaku ni thikiriirie Samueli agicoka toro ni acoka toro no erwa atiri waigua riu uthikiririe na riu nduguka kuri ni uge atiri ni haha ndungata yaku ni njikite atia riu ni ngukwira u we ndungata ya Ngai thikagiriria mugambo ona mundu angigakuruma ndukana mucokerie wenda Ngai akuhuthire ona ko he maundu tutangikiaria haha mangi tukukiaria na hau uguo niguo nigetha Ngai akuhuthire ndui Ngai arenda gugutua ki mathina maya uragerera inyuona muriega mwina nyumba ino ya ndoro iwe twari na ya nyeki na yaturigite marimo twekirite mabati metago marebe no amoi twathingaga o uguo nikuo nie ndereiro koguo riu nie njiga noyo nie ndari nyumba-ini ya nyeki yauraga muno na ndiari kinya bedroom riko no rio yari bedroom kari kanyumba kamwe koguo ithuothe na aciari na kenda ciana ciothe na twari ciana nyingi ithuothe ni gitanda kimwe riu ni ngwenda kuga atiriri Ngai agiuka kurathima mundu ri no kinya ugerere tumaundu-ini nigetha ugakorwo na karugano karia ukaheanaga Ngai agiuka kurathima mundu ri taru uyu Ngai no amurathime muno na ukorwo ni agateithia kinya itura ria Naikuru na ukorwo ni agateithia bururi no kinya ambe agerere tumaundu-ini tungi turitu nigetha riria Ngai akamurathima ri andu mangigoka mena thina toyo ri ni akahota kumamukira ni akahota kumateithia ni akahota kumahoera tondu ino ni ndungata uyu ni akahunjia biu tondu uguo niguo ndeigua Ngai akinjariria tumaundu tu uragerera ri tungi ni twa gukumiriria ona muciari ucio njuge tumaundu tungi no twa kumumiriria tondu ona Musa ri araciarirwo ithanje-ini na ni ugacoka guthi kuhonokia ciana cia Isiraeli araciarwo agaikio gathanduku-ini akanina thiku ciganona mai-ini agacoka akarutwo agathi kwa muthamaki akaima kwa muthamaki agathi akoragana agacoka ningi akorera kwa mamawe agathie kwihitha no nekite maundu macio mothe ri Ngai ni amenyaga niyo kahuthira guthi gukura Isiraeli nie ndahoya Ngai muthenya urokia
atongoria a bururi uyu na ndumiriri tuheanaga ri to cia atongoria to kuririkia andu manyururagia mundu taru ingiheo ndumiriri yaku ndingimerehe haha inginengerwo ndumiriri ya mundu wa kanitha ndingirehe haha inginengerwo ndumiriri ya murata wakwa ndingimerehe haha no riria waheo ndumiriri ya bururi wagirirwo kumeneana kwi bururi nona no ni gukire maundu maria roho wa Ngai akwiraga irandu kwina undu munana muno roka na ndumiriri ino rikinyeria ngania no ukaga haha ukaria nigetha ukitaririe ndumiriri hana atia no ndungineana kinya ndumiriri ya mundu online nona tondu wagirirwo umutwarire koguo andu aria maheagwo twaragio horo wao ri twina ndumiriri ciao ri magirirwo guthikagiriria magirirwo gwitaga mundu ucio ina ndumiriri ona ukorwo matigwathikira mugambo wa Ngai ri ni magirirwo guthikagiriria nigetha mamenyage uria Ngai endaga njugi atiriri wana uyu ri kwina undu munene muno wi thiini wake na nie ngumuhoera muno Ngai amuteithie na nitukumunyitira kuria Ngai egututeithia tondu ndumiriri nayo no ikoragwo inditu utena mundu urakugaidi wega na nona riu nie ndikire munene riu horo ucio aragia kwina anake arika riake angi ni anena nene ona gukorwo ngi akimuringa itheru si hata mimi uniambia mambo yangu hata mimi nitabirie mimi natabiria wengine sinilisikia uliongea mambo ya Rigathi ni kuri andu mari itheru muno ona re wona magikiandika online magakwandikira kiundu kiuru nio andu mari itheru mahana uri wotatwana tu tungiringa mwana uyu ki itheru koguo njugi atiriri Ngai witu ateithie mwana uyu na njugi atiriri waigwa mugambo wa Ngai ndukanakire na ni ndoka ta muthinjiri Ngai ta Eli uri erire Samueli waigwa mugambo ucio uigwe wathikire no utungatire na ndukanamake ni uri andu mekuga na ndukanaigwe gwe hau angi hauga atia turingie nao tugukinyite ndathoma ya mwisho uma kenda-ini aya nyuma kenda aya riu tu 10 iretigwo mwathani agithi akirugama hau agitana atiri Samueli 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 agicokia atiri aria ndungata yaku ni thikiriirie 11 mwathani agikimwira atiri ni gwika undu thiini wa Isiraeli na mundu o wothe ukaigwa ni akamakio niguo okay ona no tukinye hau auga ni aririe Samueli Eli ni akurire no auga atiriri maundu maria ngaria ri ngiariria Isiraeli ngiariria andu acio akwa ri ni makamaka nimo koguo andu mamenyage atiriri Ngai aheanaga ndumiriri njega na ni aneanaga ingi nditu nigetha andu magaruruke tondu riu aha Ngai arariria Samueli ri tigia thayo ti ndumiriri ya thayo tondu araiga kinya matu manyu ni makararaka ni tondu undu uria ngeka njuge mwana uyu ri ni ari neanaga ndumiriri njega na ni ari neanaga ona ria bururi wa rituha Ngai ni ari mwaragiria akaneana ringi ndumiriri ingirehe kionia kia bururi o toria twana neana no ria wanengerwo ndumiriri kana ni nditu kana hana atia ukamiheana we hana atia na ndukanongerere ndumiriri ndenda kuongererwo na ndenda kuruta ruto njoke ngwire undu ungi othuma mene tugukiaria uhoro-ini uyu wa Ngai ni uri masaitani makoragwo kuo ni kuri mapepo marigicagiria utungata uria ureka atia uratungata wa mbere riu hari mwana toyu ni ciana nyingi muno cie nini ciena utungata no gakora mwana ucio ni athukio ni mbeca ni itumaga utungata wa mwana to munini ukora no kora pio mukoragia gwathire atia koguo wimenyerere muno mbeca wi munini uhoe Ngai wone gia kuria na gia kunyua muikare wega no hote guthoma niguo uthome cukuru kinyo ringi na Ngai ni gukuhuthira muno no igwa mundu atukurathima na kindu giake ugakihuthira uria kwagiri na ndumiriri yaku ndigatuike ya gwetha mbeca
nona ati ni umirire na guku na ikuru wathi na guku wimenyerere muno tondu angi no mahorie njata yaku na angi no makunengere mbia uriganiro mugambo wa Ngai uria uraiguaga wanjirie gwika atia guthama koguo uthie kahora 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 na mundu angigoka aige ni kwenda kurathima family yanyu ri kana nenda kuona kwanyu ura muhana ri indu ungimurehe kwa mamu wanyu okorwo hena ndu aria kwenda guteithia ri ukareka akagera heki mamu wanyu na ndukanagie tamaa ya mbia nie ngira gituma thikiririo bururi uyu na thikiririo kinya mabururi ma nanja nie ndie ndagia tamaa ya mbia na ndie ndakorokera mbia cia mundu na ndie ndamenya mundu ena kindu ngecirore ingimutunya kana mundu ucio ni mutongu ngecirore ingimutunya kana menye mundu ucio ni mutongu na ni murwaru muno atethie kumwiraga na hindi yo mundu ucio ena cancer no uramwira atiriri arute igongona ria milioni uramwira arute igongona ria 100,000 indu agiro wambe hoere mundu ucio ukamba kuhoera andu acio mahona mundu ucio tiga nake Ngai angikamuhonia ri ende guka gucokia ngatho ri rekioke etiguo na wagera njira iyo Ngai egutwara kunene muno na ndukana hingico ni andu kana hingico ni mutungatiri ungi na hau akwoe athi agakuhuthire na njira ire tagiriire no angikuoya akuhuthire na njira ire yagiriire ya gutungatira Ngai tungatai etiguo gucia hindi ingi cukuru ya hingo ni turi gwita uke Nairobi nigetha tukorwo tukikiarangia uguo tondu ndeto itigithiraga na muthenya umwe etiguo mwanake uyu ni mwega na ni eguthi kunene na ndimwire andu a Ngai mwandu uyu ni araririo ni Ngai ni ona tutie turaria nake kuma ria njukire to nyuma na haha ambirie maundu ma thimu no ni ndaiguithika thiini wakwa mwanake uyu ena Ngai mwingi muno na Ngai ni ekumuhuthira muno kinya kando na ndumiriri uyu ni agatuika mutungatiri munene muno na Ngai amuteithie andu online muhoere mwana uyu ndakore uria ciana nyingi ciurire ikeno-ini cia thi cikorira njohi-ini maundu matiganite maundu ma gutuma kinya aciari makorwo mena thina ugakora kinya aciari ni mathire kaburi ni mathikirwo ni tondu wa pressure ya ciana Ngai witu aromuteithia na muiguire tha ndiye kana hari undu ungi ungienda njuge haya hau ha Samueli no ho ngwenda twambe tuthondeke kamwana kariku hau na riu twina kamwana kariku gaka na gwiciria eroreri aria makoragwo marikiire kiroho ni maranyita direction uramenya he angi mokaga uramenya he andu a kiroho na he na aya angi riu no ukore nginya mundu agi comment nduga comment uruga kana kamwana kanini by the way ona uria kwenda gu comment ri comment tondu hindi imwe no ukerira ku ndukana make ona mundu akoruma ona ukore ku ndukana make kwanja aruma na rucio roka kuheana ndumiriri uria Ngai auga tondu castle ungigakora kiura haria iguru haria iguru menya tikio gitwarire he mundu ugitwarire ha hau na kiura gitikorwo gikimenya kana ki iguru no menye no kiriru kiaruga gikaga atia karingathi kiguthaga thi gigakua he andu maraugire taringi after guthikiriria ndumiriri ya kamwana gaka makauga kamwana kau ni gabatie kunyitirirwo ni gabatie gutuika nurtured na andu aingi muno mara recommend we marauga ona tutaritie tutakwirite rugano rwa mwanake uyu he andu mokaga makauga kana marokaga makauga abatie anyitirirwo onio njira ni Prophet Maina wa OTC ndiwe kana taringi ni ukumerethera njira taringi iria ungihe mwanake uyu direction iria ungihota kumera kamera-ini icio ingi ni mugukiaria nja wa kamera okay ni undu ringiuga ri ambere tutiaritie na mwana uyu muno menye mathomo make mathiaga atia kana guthoma gwatia no tugukiaria njuge riria mundu mwana to we na kiheo ta giki ri na mucio to wina mathina ta maya ri ni muoniria andu guku ni tukumonia nitukuoya riria kwina mathina ta maya ri ni ukuraga kiheo ta giki ni kiaga kuruta wira uria kiagiriire tondu mwana uyu okira kinya Ngai amwariirie ena stress ni mararire ena stress marima ta maya mwitoro na nyamu no imukore mwitoro murarire mutarite wokira uthie cukuru unyuire cai utari kindu koguo ri no njuge korwo andu mahutio ni Ngai manyitirire family ino twethe kaundu karia tungika tunyitanire hamwe na inyue itoe kana ni nyumba teno tungiuga andu metikire tumakire
kana nĩ ndiũĩ nĩkĩ although ndikĩũĩ gũkũ kana nĩguo kwao gũkũ nĩkuo kwao gũkũ no matikaraga gũkũ thutha wa nyũmba ĩno kũgũa rĩ mami wao nĩ atweretheire he handũ mahetwo ha gũikara na haha maikaraga kwa mũndũ na family yake aca matikaraga gũkũ rĩu gũkũ nĩ kwao kũrĩa maikaraga matanauma tondũ nĩ ũrakĩona nyũmba ĩyo na nginya Jeba nĩ akuragĩrwo haha ũrakĩona marima macio mothe na maya mothe nĩ marima nginya na gũkũ by the way tũrahũthĩra ũtheri wa thĩinĩ na nja tondũ rĩu twĩ thĩinĩ nĩ ta twĩ nja rĩu kĩrĩa tũngiuga rĩ tondũ tũtiũĩ harĩa maikaraga atĩa na kana nĩ maiguaga maiganĩire kana mangĩenda gũteithio me hau nĩ maraigua mena thayũ me hau mateithĩrio hau kana nĩ mendaga gũka na gũkũ rĩu hau nĩho twagĩrĩirwo kwaria nao tũtarĩ kamera-inĩ ona twaiguithania ũndũ ũcio nĩgetha kinya ũndũ ũrĩa tũngĩka mwĩroreri rĩ nĩ agakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na kĩrĩa mwĩroreri angĩtũma rĩ gĩtuĩke gĩa gũteithia nona ningĩ rĩu we no ũhote gũtũgaidi wega tondũ nĩ ũĩ rũgano rũrũ hanini tondũ niĩ no nĩ rĩa mbere na ndoka ndakora mũkĩanjia tũtinagĩkorwo twaria we rĩ ũngĩona atĩa video ĩyo twathondeka ya mbere rĩ mami wao nĩ agũtweretheire gũkũ nĩ kwao no me ciana nyingĩ na nĩona nĩ buroti haha ici tũtũ nĩ tũburi twa family yao twĩ haha nĩ tũgũkuonia tũkiuma nĩ njũĩ nduonete gũkũ tondũ woka ũingĩrĩte kamera-inĩ waingĩra hau gũkiuraga atwĩra atĩrĩrĩ rĩu gũkũ tũngiuga ona tũmakĩre haha nyũmba ĩno ũguo ĩhana rĩ na nĩona ciana nĩ 6 kwao aca rĩu mami wao kwao tondũ gũkũ nĩ kwa mami wao rĩu marĩ 6 rĩ anake nĩ 3 ngwĩciria na airĩtu 3 no tũke tũmwakĩre haha arabu macoke mauge atĩrĩrĩ no amũheire rũtha gwaka gũkũ kana mwaka rĩ acoke aingatwo nĩona koguo rĩ mami wao arauga atĩrĩrĩ haha ndangĩkorwo comfortable no angĩkorwo no honeke handũ ta rĩngĩ handũ hanini tu angĩona kanyũmba atagoka kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ herai haha nĩ haitũ no akene mũno ũguo nĩguo agũtweretheire na tondũ haha rĩ ngwĩciria tũtanarĩkia nĩ tũkũmũrehe hanini atwĩre ũrĩa angĩenda tũmũteithie nĩgetha mwĩroreri video ĩno ĩkĩrĩkĩrĩra akorwo akĩmenya tondũ niĩ nĩ nyendete gwĩka rĩrĩ wa mbere niĩ ndiendakorwo na ũndũ ta ũyũ wa gwakĩra mũndũ kana gũteithia ndanateithia na njĩra ciakwa ũguo no ndiendakorwo ngĩcangithia mbia cia ũndũ mũna atĩ nĩ nyũmba tũraka kana ũndũ mũna rutagĩra ũguo ũrĩa Ngai andeithia tondũ niĩ ndingĩenda twĩke ũndũ wa tũconora no nyende twĩke kaũndũ kinya tuone kaũndũ kau nĩ kagĩrĩra na nĩ wega kinya mwĩroreri nĩ tũkũrora comment ũrĩa andũ mekwenda arĩa othe mekwenda tũrũgame na family ĩno twethe kaũndũ karĩa tũngĩmateithia nako no rĩngĩ no maikare kũrĩa na no mende kũigĩrwo biacara ĩkũmateithia tũkũgeria gwetha ũndũ ũcio tũkũgeria gwetha njĩra ciothe iria tũngĩhota nĩgetha ũndũ ũcio ũkĩagĩrĩre kana wewe ũngĩenda atĩa wewe ũngĩtaka tuwafanyie aje kulingana na maono yako? Mimi ningetaka hapo pe tuko ni pa shosho na pia akinyango anaweza taka pengine kukuja hapa. Si tungetaka tutafutie hata kama ni pali padogo tungekuwa tukitoka na hakuna mtu atakuja akiwaambia aje tokeni hapa ni pali pangu. Okay. Mko wangapi kwenye mko watoto wangapi? Mko watoto 4. 4. Wengine wako wapi? Wengine hau mamu nĩ atweretheire video-inĩ ĩyo na nĩ twambire twaingata mwanake hanini tondũ nĩ ũndũ nĩona rĩu nĩ mũciari he ciana cikaraga kwa ithe wao no nĩ tondũ mamu ndarĩ na ũhoti tondũ na baba wao rĩ rĩu cikaraga kwa cũcũ wao tondũ baba wao nake nĩ aumire agĩthiĩ ngwĩciria hau nĩ kĩrĩa nĩ video ĩyo ngwĩciria ona mwĩroreri akĩona video ĩno already ĩyo ĩngĩ nĩ twĩkĩrĩte nĩgetha agakorwo agĩtaũkwo ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ no tũtanathiĩ hau nĩ tũgwĩta mami wao Google rĩrĩ nĩ tũgũteithia andũ aya na nĩ njũĩ andũ aya nĩ megwĩtĩkĩra tũmanyitĩrĩre na Ngai atũteithie mũno amen nĩgetha mwana ũyũ rĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa aheanaga korwo ĩ handũ hega na ndũmĩrĩri yake ti ya gwetha mbeca kana nĩ ya gũthiĩ gwetha mbeca cia family tũteithĩke kana kĩ yake nĩ ya Ngai no Ngai atũteithie tũhote gwĩka kaũndũ harĩa kangĩtũma maiganĩre ndikĩũĩ kana hena handũ hangĩ menaho mko na mahali pengine tunaweza enda kujenga mnaomba tu usaidizi
Okay. matire no mami wao ni agutwerethera no ngwendaga tutanarehe mami wao prophet ri kiuria giki ni ndakuritie kamwana gaka ni nyonete comment section ni thomaga muno comment section andu makauga ucio ti unabii ni yogo kauga batie kuhoerwo hena andu ginya maraugire kena ngoma ni wamenya ni thomaga comment section riu ri no nyende utaringi mwirori atawe gwikaga atiriri ku mundu ungikwira wina ngoma ti kwenda arauga we na ngoma no we ndanyitore we niwe wina ngoma ugo no nyende mwirori atawe uhoro wa ugo ucio arauga na differences riu nawe kunyita ndumiriri ona uka understand mwana no ukamenya kiria araria tariki mundu utangi understand kiria meri ni ya kiroho umwerethere wega akorwo ki understand riu ri nie kiria ngira mwiroreri witu na sana njire mwana uyu ndagathikiririe ndeto cia andu kuri na mitano mingi ya andu ya saitani amwe mekuga ni ugu angi moke maige nio kia kunuro angi mauge aciaritwo na mbugu o mundu ekuheana kiundu giake tofauti na kira kingi ni undu ringiuga uguo Ngai anjite kumwariria ri kiu Ngai ekirite thiini wake ri ni giguthikietheire njira leki andu makamenya niki thiini wake andu akwira tondu amwita kuogo ri uria ungi amwite kwa kinari uria ungi amwite kwa taida iri uria ungi amwite kuria kungiri mwana ucio ni ora onake ni atukanirwo kiu thiini wake ri gakara kau ri ndeke gathige gathegete gethegeie kokene tondu enanga na wenda kumenya na Ngai ri gwikira ngari maguta guku na ndurekirwo maguta ti undu munini kundu ni kunene ni kuga Ngai atuhete murigo tondu kwina ndungata yake i handu iracaya wona katika mwana ino riu ni ndungata ino ni ndungata ingihonia itura koguo comment ni icio ri aria mekuga ni ugo no aria mekuga ri tigana nao no ni aria mathikagiriria uhoro wa Ngai na makawenda ngwenda kumera atiriri ino ni ndungata ya Ngai wona na ni egutungata muno atari na guoya tondu ni eguthie kunene haya reke tucoke ndacokia wega ni wacokia wega biu tondu tungiwa twenjere hau ri riu niguo kuona comment ingi nyingi haha muno citari na njira na aria marauga ati ona ngoma no aheanaga ndumiriri shaitani aria maugaga uguo ri akwa ngoma maheanagira ndumiriri kwa ngoma ngoma ithe ndakiri andu ake kuu no kuri andu maheanaga ndumiriri na ni kuri andu aria amwena wa Ngai na tuinaga rwimbo rukaiga atiriri muru wa Ngai augire andu aria amuhiriga wake ni aria maiguite watho wa ithe na makarumirira niki kiraga gutuma hau Ngai auge andu othe akauga aria amuhiriga wa Ngai koguo ithuĩ turi andu amuhiriga wa Ngai na nikio twaragia ta andu a Ngai aria mekirabu maragia na roho wa kirabu aria me mwena uria ungi matari ahonoku maragia na roho wa andu matari ahonoku na no mendete Ngai na ni kuri andu angi nao aria ni mathuire Jesu piu ni wapinga Kristo koguo ni ndungitinda ugivingana na andu aria no mari kuhura nona ona wauga wega mokaga haria makauga uguo tiguo ciathire ciikurukire no riu ri wagire utigane nao giki ni kirindi kiari na Musa no gitume wicurie muti iguru wicira ni raigwa ndumiriri iyo ni ngukuria kiuria giki merit kutoka hiyo time tulitoka huko sasa I think ni kitu almost 2 weeks ni 2 weeks almost 2 weeks 1 week and some few days like 2 days kuna maybe ujumbe ingine imekusumbua ama kwa sasa ni imetulia tu hivyo kwa sasa imetulia tu hivyo au neho hena ngurani mwiroreri inyuĩ mũthiaga na mbere na kwaria rĩu nĩ mũraigua ti matũhũhũ me hau nĩ ũramenya tarĩngĩ mũndũ no etwe ena ndũmĩrĩri akoragwo ena ndũmĩrĩri ihinda rĩothe rĩu kĩrĩa areka ũyũ rĩ no rĩu ndũmĩrĩri ĩyo ĩramũgira na thĩinĩ tondũ rĩu kinya arĩa maraheo ndũmĩrĩri ĩyo rĩ rĩngĩ nĩ mona mitandao-inĩ na matirĩ na shughuli nona no rĩu we wĩnayo rĩ ũyũ rĩu ndarĩrekia ndũmĩrĩri ĩyo riria Ngai amwarahura akahoya aigua ni ramugia akahoya kinya riria ihinda ririki
ihinda rĩgĩkinya tondũ ihinda no rĩrĩkinya Ngai ndeconoraga ihinda ndũmĩrĩri nĩ rĩ ihinda rĩayo nĩ hingaga rũciũ na no ihinge thutha wa mwaka no ihinge thutha wa mweri na no yũke thutha wa mĩaka nona koguo kĩrĩa gũkwĩra ndũgathethũke usikue na haraka siku itafika onacio rarĩria arĩ Gathĩ wa Gachagua no gũkinya kũrĩ o tondũ nĩ megwĩtana na Ngai nĩ ekũmarĩria na mone mĩtandao ĩno na nĩ njũĩ nĩ egũthikĩrĩria ndũmĩrĩri yaku na nĩ ngwenda kũmwĩhoya Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũkwendete nĩ njũĩ nĩ mũndũ wendete Ngai na njuge Ngai wa muoyo akũrathime no nyende ũthikĩrĩrie mwana ũyũ niĩ ndĩramuonire mĩtandao-inĩ na ndĩraigua Ngai andeithia mwana ũyũ nĩ wa Ngai nena kĩheo gĩ thĩinĩ wake kĩngĩteithia bũrũri na ti atĩ no maũndũ ma siasa ena ũhoro wĩ thĩinĩ wake tondũ na maũndũ marĩa mothe arathĩte nĩ mahingĩte na makonekana na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa mwekaga campaign mwena mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ atwarĩire mũthamaki ndũmĩrĩri Rigathĩ wa Gachagua thikĩrĩria mwana ũyũ na niĩ ona ndingĩenda anjĩre ndũmĩrĩri yaku tondũ ndũmĩrĩri ya mũndũ ndĩheanagwo koguo tũtingĩikara ndĩmũrie tondũ niĩ ndanarĩrio na nĩ njũĩ ndũmĩrĩri ũrĩa ĩteng'eragia mũndũ na moritũ marĩa makoragwo ho koguo nĩ ngũkwĩhoya tu Pastor Dorcas ũngĩigua ũhoro ũyũ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ũngĩigua ũhoro ũyũ Gavana Kahiga wa kũrĩa Nyĩrĩ Mheshimiwa mũrata wakwa ũngĩigua ndũmĩrĩri ĩno ĩtĩkĩrai gũthikĩrĩria mwana ũyũ mwenda ndĩmũrehe mũnjĩre to mwĩna namba ciakwa no ndĩmũrehe mũngĩenda kũmwetha na njĩra cianyu no mũmwethe na nĩ ekuonekana ũhoro ũcio njuge nĩ mwega haya ngwendaga kũria Uhuru Muigai wa Kenyatta athikĩrĩrie mwana ũyũ athikĩrĩrie tondũ nĩ ndaiguire hau mwatindĩka Uhuru Muigai wa Kenyatta Jeremiah Kioni rĩngĩ wanaga kũigua ciakwa ũkanjĩra nĩ ũroka nĩ ũiguĩte mũgambo nĩ ũigua wa mwana ũyũ na mũmenye bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai mũmenye bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mwega na nĩ bũrũri wendetwo nĩ Ngai na Ngai nĩ atũhete anabii a bũrũri ũyũ nĩ inyuĩ mũrarega mũkagĩra athũngũ arĩa mena iniũrũ inene mũkametĩkia magoka makamũgũithia kũrĩa Nyayo Stadium makamũhoera makĩehera ũguo magatiga bũrũri andũ no gũkua marakua iguai mũndũ ta ũyũ wa Ngai na ihinda nĩ ikinyu mũnabii aiguo kwao ona mũthenya wa thikũ ici nĩ ũrataho maĩ haya kamwana gaka nĩ kaheanĩte ndũmĩrĩri ya Susan Kĩhĩka atanatuĩka gavana akaheana ndũmĩrĩri ya MP nĩ ũraigua MP nĩ aratũmanĩte moke mang'etio no situation ĩno andũ acio thaa ici me in power andũ acio othe tũragweta na situation ĩno ya mũciĩ kwao rĩ ti situation njega kuona kana gaka nĩ koĩkaine hena andũ aingĩ mũno mateithagio na mataheanaga ndũmĩrĩri nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩratũma situation ta ĩno ĩgatuĩka unnoticed mwana ta ũyũ magakorwo nĩ marathĩnĩka mũno rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩ ũhoro wa ndũmĩrĩri rĩ andũ aya nene matuoyaga na ũritũ no mete hũka ũigue maneo mirioni 5 mathi makanjia biacara no mete makanika ũigue maneo mirioni 3 no mete andũ othe na mete andũ a gũthi kugĩrĩria arĩa angĩ ũigue mirioni 10 nĩ irahĩtũkire tondũ mũndũ ũcio kĩrĩa arateng'erania nakĩo ingĩgwĩkĩra atĩ ingĩkũhĩngĩca atĩa nĩgetha ũgathura 2027 no mũndũ ũyũ rĩ hena ndũmĩrĩri ĩngĩmũteithia na ĩngĩmwĩra Ngai arenda ogere raini ĩno nĩ ngatũma ũgĩe na ũhotani nona no matiendaga raini ĩyo mendaga ĩno ya kugĩrĩrio ta rĩu rĩ acio othe manaheo ndũmĩrĩri nĩ mwana ũyũ rĩ ndũkuona andũ manarĩha andũ mathi makamaugĩrĩrie kana makarĩha andũ makahũre arĩa angĩ kana makarĩha andũ matunye indo ciao na makahũthĩra mamirioni no ndũmĩrĩri aya maheirwo na magĩtĩkia rĩ na makĩhoerwo nĩ mwana ũyũ rĩ ndĩngĩona ũritũ ona mũnabii ndoyagwo tagĩrĩirwo gũteithio ũngĩgĩthaka ona korwo nĩ gũgĩteithio kuma rĩrĩa ndanjirie kũheana ndũmĩrĩri covid ĩtokĩte rĩ yuga kwĩna ũroka thĩ yothe tũngĩrĩ mbere yani ona tongoria acio no mathi kanitha-inĩ na maneane mirioni 10 maneane mirioni 5 no mwana to no mamwagĩre 70,000 na athiĩ
yathi haria mwana to no athi ona heo ngiri 20 kana 10 kariko kana cukuru kuria kaniki no ni atiriri anabii matikuaga ngoro tondu ndumiriri yao ndikoragwo ya mbia na ndikio ni ndaiga undu ucio mbere ona ndahe ndumiriri ya mundu ngamiaria na ngamuranie tibia ndirenda geto kuria ni gavana Kahiga ngathie gatwara ndumiriri kuma Nairobi njigirite ngari maguta akane mbia ngamwira ndumiriri yakwa ti ya gwetha mbia nona ndumiriri ya Ngai uguo niguo yendaga okorwo hena undu arenda guguteithia ri kwina njira nyingi angioka guteithie au yateithie muci uyu no ndingikurehere ndumiriri office ucoke unengere kimanjika kia mbia Ngai waku ni ekurira hau no aria metitwo ni Ngai matietikiraga no aria maheanaga ndumiriri cia maheni ri moragia mari kinya ri tondu moe ndumiriri cia maheni ni ciguagwo na ihenya muno na ni ciamukagirwo na ihenya muno na andu acio ni maheago kindu we no igua he hau ni turaimire na kanyamu we nona no riu mwana to no athiururuke no ni atiriri muthenya mwa mithenya o acio aheire ndumiriri na makimuthinikania acio ni marioka kumwetha na ni kuria angi matagacoka no na weterere 2027 acio ahete ndumiriri na makirangiririo horo ucio thi ona ciraniro iria mamwirire kwajo ni mwana ndahana tani ona ari kuga ni tukumuthomithia reke tumuthomithagie ona kwage maundu manene riu ri Ngai witu arokiigua tha na nie ni njui mwana one eguthie kunene twabanga kaundu kau twaraniria haria ri no twethe ihinda rimwe twite kamwana gaka Nairobi twekire interview hau studio ine yaku twike interview njega twire andu turonire no na tukumateithia no eguo tutikaugire undu haha ucoke ukorwo nao mangienda u nona tuthi turikitie undu ucio na gwiciria tugwita nyina hanini ako brief hani tari gikiria mangienda guteithio tondu gaka ni kana gatingihota gwika ati na twire situation iria akoretwo nigetha turikiririe ire tigwo ndocoke weta kana weta mutungati uri mutungati uri prophet sindio only prophet the newest and the youngest prophet in town and by the way is not the newest akikorwo thais twi mwaka wa gatatu ri na aratheire andu thaici me wathani-ini miaka 3 ri ndona ti hindi arambiriria kwaria no haria atari ngi mundu wi hau ndari ona ndari aigua na makagwitigia tondu ni mwana karirie ciugo cia muico ndagagwitigia tondu yona mathina ona kana atari biorera ana ndo matuiguage na ni tuguthie kunene muno saitani akira na atekwenda ona riera-ini gukorwo kuhana atia maroho mako mahana atia gwi kundu tuguthie gwiciria kira tugwika ri mamu we guka ni gukwira umiririe no gie na hinya ndukamakage ni undu o wothe niguo waga gia kuria ukahurira thimu ya kuria ndukanage otugi tugithondekaga maundu kahora etiguo kukungi ni tukuhoya tutari online tutikwira thu uria twahoera mwana na ndinaiga ati muri thu no ndi kuri atungatiri moe kunyita njata na makamitunyana na nikio andu marare ko recommend by the way tondu maraugire riria mura expose kiheo kiu ri hena andu mangi attack mwana uyu na mamutunye kiria enake muno koguo tugukuhoera tutari kamera-ini niguo hau ithe tiega ni hega piu riu ri reke mamoke aikare haha twarie nake tukirikiriria tukirikiriria haha sawa mamoka kogera o haha mweroreri twi guku mwena wa Bahati guku ni county ni Gacura Bahati county ni ya Naikuru andu Reverend Maina OTC mari uguo pejini ya left mind thank you Ngai amurathimira mwike wega kaune ke sawa cira ni gakwaria uguo mam ni wakiigua uma o haha ni wakiigua uria mutungatiri akiuga tariki no nyende tariki umwerethere hanini uria tariki uteithio uria ungienda horo waigie mwana waku na situation iria mwinayo riu thaici mwita family ithue undu uria tungikorwo tukihoya tutaithiririo kwa thaici tutire na gwa guikara turaikara kwa mutumia uria atuheire gwa guikara na kuo guku turi ti gwitu ni gwa ciari
tũngĩona handũ tu hakumaga rĩ, no twĩre Ngai nĩ wega. Okay. Kũu mũikaraga nĩ kwao? Nĩ kwa mũtumia acamanirie na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ akorirwo akĩnjĩra, mami, Ngai aranjĩra ũbatiĩ kũrũgamaga na ciana cia tũhĩĩ na kũmateithagĩrĩria, nĩ ndarĩrire mũno ngĩrigwo ndĩna kĩ na ona nginya ndirĩ na ũhoti. Nĩ haumĩrire mũtumia, ciana ciake oire ciana transfer athiĩ agaikarage nacio kũndũ andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Gũgĩcoka maũndũ magĩthũka, gũgĩtuĩka ciana nĩ igũcokio cukuru kũrĩa ciathiaga. Ciana nĩ ciaregirwo, koguo nĩ okire kũngaĩra. Nĩ ndamũririe ingĩthiĩ atĩa, na nĩ ndakĩamũire gũkĩoya hatua gũthiĩ kũgeria gũthaithana cukuru ũcio, o kũringana na ũrĩa nĩ ndakĩrĩtwo nĩ young boy atĩ mami nĩwe wĩhokeirwo twana twa tũhĩĩ gũkũ tũrĩa twĩna mathĩna. Ngĩthiĩ gwetha gũthaithanĩra ciana icio cukuru, nĩ twacemanirie na mũtumia ũcio. Nĩ ndambire ngĩmũkaĩra ngĩmwĩra niĩ ndĩna thĩna, tondũ ciana ici rĩ, mamu wao nĩ arandĩrĩra na niĩ ndirĩ na ũhoti. Nĩ nderire mũtumia ũcio, no rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũndongoretie tondũ nderirwo ndĩtongoragio nĩ Ngai rĩ, ngũthiĩ ndĩhokete nĩwe ũkũndongoria. Mũtumia ũcio nĩ arigirwo ũrĩa ndamwĩra. Baadaye nĩ ekũnjũrĩria gwitũ na ngĩthiĩ na ngĩthaithana cukuru ũcio, na ciana ikĩona nĩ ciaregetwo biũ. Ngĩinũka mũtumia ũrĩa tũkiuganĩra ũhoro, na ndiaikaria handũ arĩ tondũ arĩ handũ kanitha-inĩ, kanitha wĩ gate-inĩ wa cukuru ũcio, nĩ kũruga marugaga. Mũtumia nĩ acokire agĩetherera gwitũ, na agĩetherera gwitũ mũno, na amenya gwitũ rĩrĩa akorire ũrĩa tũikaraga rĩ, agĩkora maica marĩa tũrĩ rĩ, nĩho augire ĩhĩ, handũ mũmomokerwo gũkũ na ciana rĩ, niĩ nĩ ngũmuoya tũgaikarage na inyuĩ gwakwa ta ciana ciakwa. Rĩu tũikarĩte kũu ũguo. Rĩu ũguo rĩ, we na ciana ciaku rĩ, kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũgĩikara rĩ, na ũrĩa ũngĩenda andũ aya magũteithie atĩa? Niĩ ingĩhoya eroreri a Kikuyu Star, eroreri a DJ Sony M TV, eroreri a Castro Media, ona eroreri a Mũrũri TV, harĩa mũranyona mũrĩ, ingĩhoya korwo no mũtũteithĩrĩrie tũgĩe na ha gũikara. Tũkorwo twĩna ha gũikara, tuone ha kumaga, niĩ na ciana ciakwa no tũkorwo tũkiuga mũrathimo, tondũ kwĩ Ngai ũrathimanaga. Okay. Ngwĩciria mwĩroreri witũ nĩ aigua Castro. Mũndũ ũngĩkorwo na handũ hake angĩteithia rĩ, no ateithie bamĩrĩ ĩno, mone handũ ha gũikara, na ciana icio no ikene. Tondũ rĩu ta gũkũ ciana cioywo gũka gwaka gũkũ, no maũndũ macio no macoke makaritũha mũno thutha-inĩ, kaba mamenyere kũhũrana na mathĩna tene nĩ tene, tondũ ũguo noguo wega. Angĩkorwo wĩ handũ kana ũndũ ũngĩhota kũmateithĩrĩria, ũmere nĩ ngũmũnengere handũ, kana thiĩ mwethe handũ ndĩmũgũrĩre. Rĩu ta rĩu mũndũ hangĩũka mũndũ amũrie mũngĩenda mwena ũrĩkũ, kana gwĩ kũndũ mũngĩtwarwo muge mwena ũcio tũtikwenda? Gũtirĩ mwena tũtangĩthiĩ, no tondũ ciana irathomera gũkũ, na nginya icio ingĩ korwo Ngai andeithia cikorwo ciĩ moko-inĩ makwa, ingĩkorwo niĩ ngĩhoya o gũkũ, Ngai atũhe o gũkũ, nĩgetha cienderee gũthomera o gũkũ. Ciana mũrĩhaga cukuru atĩa? Kana he andũ merutĩire kũmateithĩrĩria, kana nowe ũkuaga mũrigo ũcio? No niĩ, ta rĩu ũyũ ũmwe young boy, he mũndũ ũndeithagĩrĩria cukuru, na niĩ kĩrĩa ndona rĩ, ngongerera. Acio angĩ nao, ta rĩu nĩ ndĩrakinyire no ndĩramateithagĩrĩria, kũringana na rĩu ũrĩa cũcũ waikarĩte nao, no nĩ harakinyire handũ ndĩraremererwo biũ. Ũraremwo nĩ kũmateithia? Noguo ũkoragwo ũkĩmateithia, ũrutaga wĩra ũrĩkũ nĩgetha ũhote gũteithia hau hanini? Nĩ rĩngĩ ndona gĩbarũa, ndona rĩngĩ nĩ ndetĩrwo kũhũra nguo, ndetĩrwo rĩngĩ ndona rĩngĩ gĩbarũa gĩa kũrĩma kanyamũ karĩa ndona. Tũgakorwo rĩu okorwo rĩngĩ he mwana mũingate cukuru, ngamũrĩhĩra, rĩngĩ nĩ ngũkĩrwo ĩhĩ mwana waku ndarathiĩ cukuru, nganengera nduthi ĩtware, kana rĩngĩ nganeana cukuru ngauga neanĩrwo rĩthiti. Nako rĩngĩ rĩrĩa gũtarĩ mwana cukuru, rĩngĩ nĩ ngũthiĩ gĩbarũa, o young boy nake agakorwo nĩ ainũkĩte, rĩngĩ mũciĩ akanjĩra mami he mwana ndĩracemanirie nake agĩthiĩ cukuru tuition atarũkĩirwo mũno, na tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ akũhe gĩbarũa, ũrute ciringi 100, magana maya merĩ ũgũrĩre mwana ũcio kĩnyatha, na ndimũkararagia. Nĩ twaigua ũguo, ndaigua mwana ũcio rĩ, ahana ũrĩa ndahanaga, niĩ ndarutaga indo ciothe ngaheana, kũiguĩra mwana tha tu. Ona rĩu ũguo na mũtumia hĩndĩ arĩgoka gwathĩte, ngathiĩ ngaruta nguo nyingĩ mũno ngahe andũ, nginya thuti njerũ. Hĩndĩ ndaheanaga nginya ngatigwo itarĩ. Ũngĩenda kũmenya ndungata, to gũtungata na kũhunjia, wanjaga gũtungata na tha. He ngoro ĩngĩ ĩkoragwo nakũu thĩinĩ ĩkoragwo ĩgĩkwarĩria.
ukuga mundu ucio no agitungate riu mwiroreri witu no igwo horo ucio na hangiaga mundu ri tuge ni haga mundu ungiuga ena handu angimahe no tunyitane waigana meri matano tukigure handu na tumakire no tugikigura handu turemure gwakana mahiga ri twake na mabati ri no hega wi haku ri hatiana ta wi hene nyuma kama mabati tutingire mukanu mucigana ona tugeke ihenya na ndona hena kimuti tungirenga twature mbau tuthi ihenya etiguo koguo ni tukwaria makiria na tugwitikia family no ni guteithika kamwana kau ni gathomagira boarding okay thank you muno na mundu ucio urutite wira ucio Ngai amurathime mundu wahurire thimu uguo na akinjira ni arugamite na kamwana kau ni ona ndiakonete riu wandariria niguo anjirire no ndigukimugweta mitambo-ini njuge Ngai akurathime ni wira ucio warutire na ona Ngai angiguteithia uhote guteithia undu ungi teithia ciana ici kwa gukorwo nicio igateithia ciana citu ciana ici kwa tugakora cihikanitie na ciana citu koguo ri maundu ni mathiaga macenjetie tukiuge Ngai wa moyo amurathime na amwike maundu mega na mundu wothe ni tondu tungiuga ni kwanjiriria undu ucio wa guteithiriria uria mangigia na handu ri no njuge mundu wothe ungibatara ri undu ucio ri akuhurire thimu nigetha tutikae gwika maundu mwamu no mundu ungienda kuga ni gia kuria aramatumira ri ni kiega nona matumire wone gia kuria no we uraiga ati no nyende twambiririe no nyone mabati matano no nyohote kugura tiri ikinya rimwe agakuhurira nigetha ukarekodi nigetha video ino ingi tugwika ri nitukugeria ura tugwita kamwana twarikia kwaria haria nigetha twire andu atiriri murikaga no ithuĩ family ino ingigateithika ri no kio gikeno gitu eni na guko video ici cie guko kwa Kikuyu Star TV ni hari ni mekiraga namba hau kwa DJ Sony M kinya Murori TV ni mekiraga namba koguo taringi we ni uraigwa ukihinyiririo taringi no wende guteithia family ino na handu ha guikara kana taringi ni ukuhota support taringi kugura mabati twake namba icio wahura ri tukurecord ana Castro Media tukiraga namba hau iyo ina ready hau ni ya Castro Media ungienda ku inquire anything kana he kiuria taringi urenda kuria about this family taringi utana tauko video ini no uhore namba icio ciothe na Bishop ni njui hena andu magukuhurira prophet ni njui still andu makuona riu uguo ni magukuhurira pia makuhurira bado no tukurecord nigetha igenda riri nigetha ndo matigatukane ari othe megukorwo guothe kuria mariri indwi haha indu kuheana namba gatuthire namba ino iria ungihota tau ni mundu no ahure na age kunyita nima ona waga kunyita ri ni ngoragwo ndi busy no tukihuthira namba imwe ri ni njega ndikahe mundu tofauti na uria wamwira no cio ngira wamwira ona ni we ugatumenyithia uria tugwika mundu ugire ni ekwenda no tugeka twi hamwe eni na no twire kinya mundu mugwito Mr Wonderful ona akioke guku ateithiririe family ino aya mamu ni kuheana namba ya taringi mundu ungienda gu support kindu ya kuria kiki uheane namba alafu ni ngucoka ndimuhe yakwa alafu nitugwikira hau screen ini namba yako ya thimu ni 07 90 37 74 09 chakera 0790 37 74 09 iyo ni namba na tugwikira hau screen ini by the way nigetha taringi no hote guteithia family ino kumanyitirira na njira iria ungihota namba yako ni 0797 75 19 13 0797 75 19 13 na nigwikira ha Castro Media information yothe ungikorwo wi nayo o haria urerorera video ino uri again kwa no information iyo no ikorwo igikinya tukirikiriria mutungatiri ciugo ciaku cia mwisho njuge atiriri ciugo icio ciena kieha muno icio ciario ni muciari uyu nie ndereirwo thina-ini muno njuge na ingiuga ni ati na ithuĩ tutionire mundu wa gutuma na njira atuteithie twari twari family nene na ngino ni yakeiguite hanini
no nĩ twahotire kũng'ahũrana na mũtũrĩre ũrĩa wothe kũhana. Na Ngai twagathia tũrathimĩte, wona kĩndũ kĩnini ũgaikĩria mũciari, wona kĩndũ kĩnini ũgathiĩ weka ũguo. Rĩu njuge family ĩno nĩ tondũ ũguo kũhana rĩ tũmanyitĩrĩre. Icio nocio ciugo iria ingiuga, tondũ ndirenda kũhunjia, ndirenda kũheana ndũmĩrĩri, tondũ rĩrĩa ndona gũkũ na ndathiũrũrũka nĩ ndaigua kĩeha kĩingĩ mũno, kĩingĩ mũno mũno mũno, tondũ ũguo ndona nyũmba ĩno ndaririkana mĩaka ta 30, mĩaka ta 30 hau ũguo gwitũ ũrĩa kwahanaga, mĩaka 32 hau ũguo 30 kĩndũ ũguo gwitũ kwarĩ kũrugwo kĩrago na mathĩna maingĩ mũno, no Ngai ũrĩa watũteithirie no arĩ mũteithia. Mwĩhoke Ngai tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Niĩ thimũ ũgĩtua kũhũrĩra niĩ nĩ ya gũgũtungatĩra maũndũ ma family ĩno mũriũ ũyũ, nĩgetha tũhote rĩu kuorganize kaũndũ kega, nĩgetha rĩrĩa tũgũikara tũgũthiĩ studio tũhote kũmũhe kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩkinyanĩru ũrĩa tũgwĩka. Thengiũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Tondũ tũgũkĩhoete rĩ ndiona hena ũndũ ũngĩ. Nĩma tũkũrekereria hau mweroreri, he kaũndũ ũrenda kuga. Young boy nĩ ekugĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa timu agacoka rĩ niĩ Ngai na karwĩmbo karĩa ndũraga na gakanyũmĩrĩrie, no ũmũhe kahinda-inĩ hanini. Nĩoke haha, nĩoke atũinĩre. Thank you very much. Thank you very much. Oka ũtũinĩre. Kuhĩrĩria. Young boy. Rĩrĩ ũyũ nĩ ũtungata ũtangĩrĩhwo nĩ mũndũ, ũyũ ũrĩhanagwo no Ngai. No Ngai ũrĩhanaga. Koguo we ũkũnyitĩrĩra family ĩno ũmenye nĩ Ngai ũgakũrĩha. Tũhutĩrie rwĩmbo. Kĩambĩrĩria rũgendo rũrũ ndioĩ rwarĩ na mathĩna, ndeciragia ngũtũra na gĩkeno na maica ma thayũ, ndiamenyaga caitani ndakenire atũragumanaga thutha na niĩ atige nĩangũithia, kuga ti ũhoro ngũtũra kwa Ngai aheage thayũ, kuga ti ũhoro ngũtũra kwa Ngai aheage thayũ. Wow. Gũtũra kwa Ngai kũheage hinya na kũheage thayũ. Rĩu tũkire tũrĩ na ihenya na niĩ nyuma kũndũ kũngĩ, nyuma na kũrĩa Kĩnangobu, ona njigire aya mangĩũkire tene nyuma na gũkũ nĩkũ Naivasha na kũu kũndũ tũingĩrire mũno ngwĩragwo no haha no ba na we mũndũ atũrĩte anjĩtĩte mũno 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 mũno, atũrĩte anjĩrĩte nĩ arenda kũhe kĩa gĩa kanitha, na mwaka wathirwo akĩnjĩtaga niĩ ndikoragwo na ihenya na ũndũ, thiaga kahora kahora, o kũngĩndũ nĩ kĩa Ngai, nĩ kĩa Ngai, na twagĩthire na tuona. Rĩu kũndũ gũkũ nona kwĩna mathĩna maingĩ maingĩ biũ, na tũtinahota gũgĩũka na kĩndũ gũkwenda kĩ. Okay, kĩaga shopping, mwĩke shopping. Onako no kega. No kega ĩ? Okay. Sawa sawa, nĩngũtigĩra family ĩno 5,000. Wow. God bless you so much. God bless you so much. Matindĩke mũtũrĩre nginya hau hangĩ ũrĩa Ngai agũgĩtũteithia. Tũtirutaga tondũ twĩ nacio, tũrutaga nĩ tondũ tũrĩ aheani na nĩ tũrĩ ngoro ya tha. Ona kũngĩ mũndũ nĩwĩhumbaga rĩngĩ nĩgetha ũhithe mathĩna, wekĩra thuti ũguo nĩgetha kinya andũ makaiga mũndũ ũcio nĩma nĩaretĩka mũtungati. Kũrĩ ona mũndũ ũrararĩra nena thuti, tiguo? Koguo ũngĩtuĩka mũheani Ngai nĩakũhingũragĩra njĩra. Koguo njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩngũkĩheana 5,000 nĩgetha ikĩmũteithĩrĩrie. Thank you very much. Mwĩroreri, tũkũhe Prophet Maina wa ODC kanya ga kwaranĩria na our new prophet, nĩgetha makorwo makĩaria rĩu ndeto icio tũtikũrehe kamera-inĩ, nĩgetha makorwo makĩaranĩria 1-2. Nĩtwacokie ngatho nĩwe werorera video ĩno nginya hau yakinya, na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo o rĩngĩ. Angĩkorwo werorera video ĩyo na ndũrĩ subscribe, gakorwo subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere. Na kwerorera tuma na Mũrori TV, Jefasi kuma kũrĩa kwa Mũrori TV, DJ Sony kuma kũrĩa kwa DJ Sony MTV, DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV, na of course Castro Media. Niĩ Getoti Mo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Asante.